na nitũkwariria andũ mena mipango ya kando na nitũgũkorwo tukimenya atĩrĩ mwisho wa horo tũgwĩka atĩa nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ tondũ ndĩ wĩ andũ-inĩ na nĩ ũtũkorete. Haya, Kagwema. Kwega mũno. Horo wa rũcinĩ. Ndiĩ na ũru wa ngeci. Kwanyu mwatũkĩria kĩ? Gwitũ no kaheo kanini tondũ heo rimuru wĩkĩrĩ kuo na thayũ mũingĩ. Nĩ mwĩrĩga gũkorwo na kairĩtu kaketagwo Fancy. Kũrĩ ndĩkanjĩtĩtie namba mũkĩo tukũmwarĩrĩrie maũndũ. Nĩ actually nĩ ahũrĩire thimũ no ndiahotire gũka mũthenya ũcio no tũrakĩbanga mĩbango ĩyo. Nĩ mũgũka mĩbango ĩyo nĩ ngũka gũja ũtukũ nĩ ndĩamĩenda mũno. Nĩ ndonaga ũgĩbiti hau mũno. Nĩgetha hote kũhe andũ ũhoro na njĩra ya hatarĩ no hinga. Hatarĩ no hinga na hatarĩ na Nĩguo ndũkĩgeithanie kamera namba 3. Ndĩrenda kũgeithia athikĩrĩria na eroreri a Kameme TV ndimere ati umuthi twi guku twina nyarari gwitwo wa Boy wa Destiny nigetha tukihota guchambua maundu maria mari kuo mipango ya kando wikuo ni uhoro wa ma na no nginya turore maundu uria kuri na tukirikia show ino ni gukwira ati ni ugukorwo uhigite na ni ugukorwo ukimenya ungihota kweherera mpango wa kando kana uria ungihota kwanjiriria umwe whichever the case ni kuoguo ikara we set woka guthondekaga kumomora riu we nawe abotige kwaria Grace Destiny. Good morning. Good morning. We mwega muno. Theo ni kiheo ni uregũrĩire tondu thaa ciaku ndĩ ciũĩ. Ndaina yakwa ndĩrarehirwo ni my brother in law. I knew. My brother in law etagwo Pastor Jimmy Macharia. Kuma Rongai. Kanitha wĩtagwo Kira. Ndoririe kiuria kanitha wĩtagwo Harvest Family Church. My brother in law arari US. Ndehera gift. Na we mwega na nĩ njega. Nĩ ngũmenyaga ndũngĩthukĩria no hatikĩrĩ na thĩna. Nĩ ũkũgeithania. Angeci nĩ ekũĩ ũhoro ũcio wothe. Maũndũ makwa menyagĩra na gũkũ tũkĩnyua ũcũrũ. Umwe mwĩrori wa Kameme TV. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũteng'eranagia na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Twathiĩ tũgathiĩ nawe ũgetĩkĩra gũkorwo na ithuĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũteithĩkaga nĩ maũndũ marĩa tũkwĩraga na ithuĩ nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũtwĩroragĩra na thutha ũcio ũgacoka ũgagĩtũhe feedback. Rĩu nĩrĩo rĩtagwo rĩkĩratha. Rĩrarĩ namba ĩmwe. Kabisa. Thank you so much. We nĩ ũtũmĩte tũtuĩke namba. Yes. Nĩ ũndũ wa Jesu. Rĩu rĩ in Jesus name. Yes. Rĩu ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ na ngwenda kwambia tondũ ũyũ harĩa atwambia rĩ. Atwanjia na kũrĩkia. Auga mũndũ agĩe na ũmwe. Rĩu twenda kũmenya atĩrĩrĩ. Kũringana nawe Grace rĩ. Mpango wa kando nĩ ndũ. Nĩ mahĩtia. Aboto define rĩ. Mpango wa kando rĩ. Nĩ kuga haha nĩ harĩ bara ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩgerwo nĩkĩo ũyũ wetwo wa kando. Kĩndũ gĩothe gĩa kando nĩ kuonania nĩ afterthought. Nĩ kĩndũ kĩa rĩciria rĩa thutha-inĩ tondũ nĩ harĩ ũrĩa wambĩrĩirie na ũkĩnyita bara na ũgĩtũo nĩguo rĩikaraga ũracoka ũrakerũra. Mũbango wa kando nĩ gũkerũra kuma bara-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ gũkerũra? Nĩyo definition yakwa. Nĩ wagĩrĩire gũkerũra? Nĩkĩ? Maũndũ nĩ merĩ marĩa marĩho. Either wakerũra tondũ bara ĩno ũrageraga rĩ nĩ wonaga ta ĩkuonagia nduma. Nĩ ũthiaga ũkaigua kaĩ kũratura harĩa mbere. Ũgakĩona ũgĩethe kana hena ũtheri mwena ũyũ. Handũ ha wakie toci gũkũ bara-inĩ ĩno yaku rĩ wone njĩra rĩ ũgeciria haha nĩho hena ũtheri. Mũtonyi ugire atĩrĩrĩ rũndĩ no kũrarĩ na njũragano. Nduthi rĩ ĩkorwo yatawa ũmwe. Na ũngĩthiĩ thũke rĩ no ũkũrarĩrĩra. Nĩguo. Nĩ wega gwĩkĩraga matawa maingĩ. Nĩgetha handũ ha kũraga mũndũ rĩ ũgathiĩ gũkerũrĩra marakara kũngĩ. Niĩ ndingĩtĩkania na ũhoro tondũ wa rĩrĩ. Ũndũ wa mbere nduthi ĩyo rĩ ũngĩmĩkĩra matawa maingĩ ũkorwo ũgĩteithĩka atĩa. Wa mbere nduthi nĩ ĩmũrĩkaga wega na tawa ũmwe. No ũhore. No ũhore no nĩ wega tũtige kũhanania maũndũ ma kĩhiko na indo ta nduthi. Kĩhiko nĩ very precious. Ũndũ wa mbere kendia kũhitua cira no reke nyambe njuge ũndũ ũmwe. Weke mathabu maku we wĩna mpango wa kando kana we wanona andũ mena mpango wa kando. Mpango wa kando rĩ nĩ ga time bomb gakoragwo ho. Karĩ ripuka hĩndĩ ĩngĩ no ti thaa ici. We ndigĩikarĩirwo mũno ũrĩo. Rĩu nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ mũthikĩrĩirie ũguo araria akaria atĩ sijui kĩ ũguo aroiga. Njuge atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ na Ũgĩkũyũ wake na roho wake rĩ tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ warĩ mũgĩ mũno rĩ. Oigire atĩrĩrĩ kĩarĩki kĩmwe kĩraragĩria ndutura. Oigua ndutura ĩrĩa ya mbarĩki na mbarĩki rĩu cikiumaga kĩarĩki-inĩ. Kuo gĩkorwo no kĩarĩki kĩmwe kĩo ndutura nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũrarĩra. Na rĩu mũbango wa kando rokĩra rĩrĩ kĩrĩa kĩratũmwo nĩ ũgĩũkĩra na nĩ wa bata mũno kengwĩre. Na nĩguo thũkĩtie maũndũ marĩa marĩ kuo. Kwaga mũbango wa kando ũmũthĩ nĩguo thũkĩtie maũndũ marĩa ũrona
mĩciĩ-inĩ itũ tondũ wa baba aguka magĩa ndebe ĩmwe igĩrĩ ithatũ na gũtiarĩ indo maũndũ macio Mpango wa Kando ambaga gũtuĩka Mpango wa Kando nĩgetha agatuĩka mũtumia wa kerĩ kana mũtumia wa kerĩ nĩ Mpango wa Kando ambaga gũtuĩka Mpango wa Kando agatuĩka mũtumia wa kerĩ tondũ ndũngĩkĩmũgĩra na kũu ũkĩo mũhikĩtie na he gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma na ũthikĩrĩrie wa Mboito ni ndigũkũnegenagio kĩaria ũkire no ũtĩe maguta marĩa mehaha ũkire rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ manjagĩrĩria o ũguo na he itũmi nyingĩ mũno wa ngeci witũ ciĩhĩtwo macianjĩrĩrie ta rĩu githĩ ona ngari ndĩkorwo na spare wheel tondũ nĩ ũkorwo na ngari na nĩ spare wheel nĩkĩ gĩtũmaga athondeki ngari magekĩra spoil makarega gwĩkĩrwo magũrũ macio mana makorwo me hau ũguo na nĩ maramenya he magũrũ mangĩ tondũ nĩ maya no gũthikĩria na gathĩna kũgũrũ gũkũ gwĩke atĩa kũhũthĩke gũtũrĩke kana kũbatarane rĩu naguo harĩa ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa rĩ nĩ hendaga Mpango wa Kando tondũ kwĩ maũndũ mũndũ ũmene nĩ njugaga kaingĩ tiwe mũndũ wa nja mũndũ ũmwe ombĩtwo nĩ Ngai na njĩra ciake nĩ mũheani wa mbegũ no mũtumia nĩ wa kũheo mbegũ rĩu gũtarĩ kĩndũ gĩake heanaga nĩ kũheo heagwo gĩtũmi kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mũndũ agĩe Mpango wa Kando nĩ kĩrĩkũ gĩtũmi nĩ itũmi nyingĩ mũno ndingĩhota gũciĩkĩra nĩ kĩĩ kĩngĩtũma we ũgĩe na Mpango wa Kando kĩrĩa kĩngĩtũma nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ itũmi itiganĩte ũtheru nĩ kĩndũ kĩmwe mũtumia ũrĩa twĩ nake rĩngĩ ti mũtheru kĩhonoko nĩ gĩtũmaga nĩ ahonokire mũno makĩria rĩu ona tiga kũnjĩra nĩ ngũkwĩra kũrĩa gũkagĩra no nginya wĩkĩre mĩhaka tondũ niĩ ngĩrĩ mũhonoku gũtiramakania no ũhonoka no ũkorwo nĩ ũhonokete ũkamenya kũhonoka nĩ kuuga atĩa no ndũkahonoke ũriganĩrwo nĩ njutĩ ciaku nĩ wanyita atĩ we nĩ kũhoya ũrahoya wakwĩrio nĩ mũndũ akũhutio gwakĩoya niĩ tigana na niĩ mwarĩ wa ithe witũ ndĩretha kĩrĩma ndĩretha ũthiũ wa Mwathani rĩu kandakũgũrire wethagia ũthiũ wa Mwathani nĩ wanyita rĩu that is one fact kũrĩ andũ angĩ mĩrerere yao ũrĩa mareretwo rĩ na Wambui nĩyo tondũ nĩ agĩkĩte psychology ĩyo rĩ aroraga abundithirio ũndũ akerwo ũhoro wa ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia rĩ nĩ waganu naigua rĩu rĩu koguo mwĩ nake harĩa watua kũmũhutia ũguo rĩ onaga waganu kuo ndangĩhota gũkwĩrekereria ndangĩhota gũkwĩrekereria nĩgetha kwenyũrĩre kekira wega ũmĩkenerere ndangĩhota kwĩhotha na kwĩruta ũrĩa kekira we na njĩra ĩkĩte atĩa no wathi na harĩa nja rĩ ũkorĩra Mpango wa Kando rĩ gatakĩrĩ namba ũrĩa ũkũrehera gacai mũkanyua hamwe mũkagĩra gĩciko mũkarĩa hamwe mwethamba hamwe mbabu agagũkumutha harĩa mũtumia atarĩ agũkumutha ũkwa kũgĩa na Mpango hau nĩho tũratera mĩciĩ ĩni nĩwĩtĩkania na ũhoro ũcio ndingĩtĩkĩra wa number 1 mũthĩ ndiretĩkania na maũndũ marĩa matarĩ mo kĩũria kĩakwa kĩa mbere nĩ gĩkĩ maũndũ maya ũrekwo nĩ Mpango wa Kando rĩ wa mbere nĩ wamba uga atĩ Mpango wa Kando nĩguo mũtumia wa kerĩ angĩ maikarĩte mabangĩtwo mĩaka 10 na kĩndũ matirĩ maraingĩria level ya mũtumia ũguo Mpango wa Kando ti mũtumia wa kerĩ Mpango wa Kando nĩ kĩndũ kĩhithe Mpango wa Kando nĩ kĩndũ gĩtaumagio nja Mpango wa Kando nĩ thiri nĩ kamũndũ keho kahũthĩragĩrwo na haha behind the curtains ũgacoka ũkehura mĩromo ũgoka haha mbere wathiĩ magongona-inĩ nĩ mũtumia waku ũkuaga wathiĩ maũndũ-inĩ marĩa magũteithio nĩ mũtumia waku umagĩra no karikwera gaka kahithĩrĩrwo na handũ gacuiro gaka kahũthĩragwo na handũ gaka-atĩ-inĩ kaheagwo matigari tondũ na ndũrĩ hĩndĩ ũgĩkagũrĩra nyũmba ta ĩrĩa wakĩire mũkangu ndũngĩkagũrĩra ngari ta ĩrĩa mũkangu ugire tũtĩe maguta na mũtumia ndaragĩria mũthee agĩkaga ũguo ndĩraria atĩrĩrĩ tia maguta wĩigĩre mona maya kĩrĩ mo no nĩ mũraria nake maguta maya mothe nĩ maguta nĩ ari gũkorora rĩngĩ mwĩroreri wa kamera rĩu reke atĩrĩrĩ Wambui mũtumia ũyũ atige kwamba gwĩtwo mũtumia tondũ ndatuĩkaga Mpango wa Kando nĩ Mpango wa Kando mũtumia wa kerĩ nĩ ĩrĩkũ process ya kũgĩa mũtumia wa kerĩ nĩ rĩrĩ ti wambe mũige Mpango wa Kando nĩ mũkũgĩa ndũgũ fine o ũrĩa mwagĩire ndũgũ na mũtumia waku rĩu na mũtumia waku wa mbere mũtiatuĩkire mũtumia ũrĩa mwacamanirie nĩ kũrĩ process ya courtship process ĩyo ĩthiaga kĩrĩma igũrũ atĩ kĩrĩma igũrũ kana courtship mũkuonanĩra courtship nĩ gũkũ ũguo andũ-inĩ oro ũguo kawaida nĩ kahũa ũmũthĩ tareke ngũria atĩrĩrĩ tondũ no ũiga nĩ mũtumia wa kerĩ atĩ athegeiria kaũndũ na nĩ wahikire kagwĩma mbokire reke atũhe process ĩyo tuone ĩkoragwo matu-inĩ Pluto ĩkoragwo Pluto ĩkoragwo gũkũ no ĩhana atĩrĩrĩ ĩthiaga atĩrĩrĩ nĩ mwacamania mũthenya wa mbere definitely wĩ mwega ndĩ mwega njĩtagwo na nĩ njĩtagwo mũkanjia hau wewe ũgakorwo nĩ wanjia kuona interest na kairĩtu karĩkũ kau kana mũtumia ũcio tondũ to kairĩtu kanini rĩmwe mwana wanjia kũigua interest nako rĩ ũgageta date ya kahũa ũgathiĩ ũkanjia kũmwĩra maũndũ marĩa we ũrenda nake akorwo nĩ mwahotana rĩ nĩ aigua no atuĩke mũtumia wa kerĩ mũgetĩkanĩria mũtumia wa kerĩ rĩ
kuria njowe gikoyo-ini kwa batie gukorwo kuhiana ri ahikagio ota mutumia wa mbere maita maria maingi muno mahikaga nginya mutumia wa mbere ni akoragwo oi ni kuraguranwo koguo ni involvagwo nigetha ruo rwa ngoro rutikae gutwika runene ona kono ye kuigua uru tondu gutie mutumia wendaga kuhikiririo ona acio mari akuru ni mari programmed atiriri no kuhikanio anytime uguo ni mairigagirira ihinda o riothe no uke mutumia ungi no ni mai involvagwo ihinda rio muthiri ndo involvagwo we mutumia uria mukuru ona ndumenyaga tondu uma ni ati ndarehagwo officially ona hindi akomerio theri mai involvagwo ni undu wa rero wa ngeci ni atige gutinda agitukiria haha mai involvagwo ni undu wa kindu kimwe it is true that hau ni aria horo wa ma ni mai involvagwo na mutumia wa mbere niwe wathia akera muthuri we atiriri kagwima riu ri ni ndamirwo ni gucuriria mburi mirio caria mundu kwa gucuria mirio ni akurire tondu atumia uria makuraga tigwa ro mekaga ati akuraga na akinya he andu akinyaga maundu maya akiwa ni meka ati ni manjia kumurituhira na hindi orake muthe hindi warakinya hau nake muthe niguo ekite ati niguo gwathiaga riu koguo ri ti ati ni undu urokire ni undu wa nduire na riu aya athiko ici mararega ni undu wa riri ariku mundu ayagira mpango wa Kando uragia kaire uragwo ni undu wa riri tareke ngwire kira kiratuma mupango wa Kando woneke umuthi uguo na andu anini ni undu wa riri atumia aria mari kuo ri tio mari a maitu ni moe njukumu ciao wega na ni matete athuri ao ni mamahete gitio ni mekite maundu maya waugatiriri tabotigete wana ta time wauga we abokire njurie kiuria kanua kau ukirie thitiri uguo kagwe mareke njurie atiriri wauga atiriri mutumia niwe wethagira akura akaremwo ni gucuriria mburi mirio uyu wa thaa ici ahikio mwakari ni aremwo ni gucuria mirio kana ni kuremwo aremwo tondu wa riri na ndararemwo ni undu wa kindu kingi ti kuremwo araremwo ni undu wa uremi wake na umanga wake na uturika wake tondu atumia aria merutio mari anahwekete atia ndukimutwarire handu ha kumuigira Kando kumutwarira atia uyu murauga mupango atangigitikira ndari hindi angitikira ona ye wangicuka angitikira kureherwo hau Kando ni hojetekerete tondu nyumba ni cia gukombora ri ndukinjire ndirakomboreire muhiki ungi ndira gukwira atiriri kengwire ukari muhithe nduri ucuke nwanyita gikoigire ukari muhithe nduri ki nduri ucuke riu uguikara no nginya ri ndira gukwira ati undu ucio niguo wikuo wetha igoti thonoti no horo ucio wikuo gatakate gatungatiri uri athuri ordinary uri andu a mithemba yothe na riu tuguteithika na kurora undu ucio on the face tuge atiriri niki kirarehe maundu maya waboi niki kuringana nawe tondu mekuo ri mekuo mipango ya Kando ni aingi muno ri kuringana nawe niki kiracungiriria ni maundu maingi undu wa mbere kwina uthini wa muciiri roles kana mawira ma mutumia na ma muthuri ni matukanire muno ni kwagire muchanganyiko tene otoguo muthuri uyu murata wakwa araria akauga ri kwari na program muthuri ni oi muthuri ni kiekaga mutumia ni amenyaga wira wake ni uriku no tha ici gwatukanire andu magichanganyikirwo ugitwika atiriri ndi mutumia ri ringi ni na muthuri utari undu endaga gwika ona uriku ni nyumagara gathiga hanga eka maundu maria mangi mothe no ndoka ri he maundu mangi heka kwaja tiga oguo nyambendie kuruga horo ucio to tiguo tuguturehete guku ni ndoka na kiria ndarehe ni ndarehe mutu ndeka maundu maria mangi mothe ona muthuri ucio no ndiciragia kiria kuria na kiria kwihumba nari ndwendaga gwika ona umwe akona ati ndira mwitio na guti undu njikite wa gutumwone ndira mwitio akeira kana agekwa ati ndina pride ndingemwenyihiria agetha kanyamu keho gatari ka level eno kangigwa nigetha igue mundu rume urenda kunjira mpango ya Kando ndikoragwo ya level ya mutumia ndi sadari horo wa maundu maingi njira kwene maundu maingi yo ni level imwe mundu rume uraigua insecure agetha mutumia utari wa level ya muka nigetha igue mundu rume ucio ni namba imwe namba 2 akagwe mareke ndeki ona ndira maguta namba 2 wakeri ni mutumia agako ena mwitio ambururukite mabururukire wiho muthuri uyu akaga thayu akaga kihuruko thiini wa mucii akanyihio agatuo kindu hatari akagia mundu ungi otoguo mwana kagwe mauga wikaga maundu maria mutumia uyu atekaga umukuaga na uritu kana na umweana na iguru mutua mundu rume umutua utumaga igwe ti mutua mundu rume guti mundu utumaga igwe mundu rume utumaga igwe mundu rume kuringana uria compared na uria mutumia wake amwikaga uguo muthuri ucio ngoro yake gathama igathie Kando na ndakoiga wa mbere toguo bwana kagwe mauga ndari hindi akoiga na hu niho thina wakwa uri
tondu nguria kiuria kimwe nona topic ino ikirika ni ngugo ndo nayo tegwiciria niguo gukorwo ngiuga no uma ni atiriri mipango ya Kando ikuo no uguo bona kawe mauga ni ati uguo niguo kuhana no kiuria ni giki no nginya kuhane uma ni ati ni kuroragano njuragano ni nyingi muno na guku matura-ini tuguikara tugereke kuragano tondu niguo kuhiana tareke ngwira wage citone agweta point ya bata muno hau hambere kugite ati andu ni insecure tondu matirathukuma ni atumia mararehe na ki macio no meciria makena ni mega na ni respect no kiu oiga gia keri kiu ndio kina bata muno na nigwenda ndimurie kiuria giki tauni ni njui ndi kancora na ndirange handu issues cia atumia ona mahikitio ni andu mena mbeca muno na andu acio mena mbeca mararehe arume acio ri nio marathie nja kiza na mana matirayo respect oroiga kundu kuria kugitio nikio kiri na bata muno kira contributor wa mpango wa Kando mundu ni egutinda na kuga giko ri areka mundu mirenda kuheo respect wa mbere gitio ri enda kuheo respect na wahe mundu gitio ri ni acokagia guoko na gukuhe gitio kiriko wa mwinyihiria taguo no ngero Biblia na wambu-ini muhonoki muno njigwa ikuoti Biblia muno ri Sara wa Ibrahim getagwo Ibrahim acokagia ati amwe ndi ha mwathi wakwa yo mwathi wakwa atumia thiku icio ngimwita ri nyina hangania uraiga atia niki ni ndo no anyita riu miario yo ri ndi hindi ngikugucira kwi mundu uriku uiko wathi na hau uguo kioski he mundu wendagia mukonye kana indathi ukamwita atiri Wanjiru yo ono kaigua ngoro yoka wega mundu cio no menya ni ukwanjiria kugia na kanyamu gakeri wambe ningi undu ungi atumia makire muno responsibility ciao maitu ni ndie ndona maitu agithi kugura thukuma ngere ndiro na maitu agithi kugira githeri ndie ndona maitu agithi kugira githeri ahagiraga giake agakiriria muthe akaria tondu irio ni ire roho giki kigerio na haria irio ni ire roho akondo ndukumenya no riu ri athuri aya maikaraga muci mareherwo uritina ni nyumire guku ndenda gukwira atiri maidia ni ndirarega ati kuri maikaraga no thoko gutire giathi gutire gitagwo kina muguruki wakio no na mbeo ni acio ni maingehire muno tondu riri andu acio ri onacio maikaraga ku uhetwo kabano uikaraga kwa githiro turaikara gwake muno ndi turaikara gwake maikaraga ona ugithi gucaria ri atumia tari ureke ngori atiriri nyumba ingikorwo ni mutumia uri hagai ni kwao nibe arihaga nibe aruguraga irio nibe arugagira ciana nibe athia arihagira agiko ni arrangement ya umaki arrangement arrangement ya ndu they can arrange that way na ningi ni pati arrangete bona no riu ri uyu egutio ari otoro ndegutio ni ndi advocate mundu akorwo ari toro tugukorwo tugithie na mbere reke ngori atiriri weri tukirikiriria rege tukorwo tugithie bureki ri mupango wa Kando tondu ona atumia mena mipango ya Kando ri nayo no miega mutumia ndagiro ni ukwena mpango wa Kando niki kona ke mundu akoretwo akimunya reke tuoe thimu ndero kwena mpango wa Kando ndero kwina thimu ate reke guteithie reke tuoe thimu hello gatheru uhoro waku hello Kwaro te wage citu. Gutire na oru mwana witu kuhana atia rucine. Gutire na ugatheri kuma Githumo Ageithĩria tarani acio. Ni magĩthĩka. We mwena ũrĩkũ rĩu we? Githumo. Githumo. Nĩguo ndĩrakũria wĩ mwena wa mũtarani maguta marĩkũ maya merĩ? Ni ndĩ mwena wa mũthuri ũcio ikarĩte mwena ũcio gatagatĩ. Tondũ wa rĩrĩ. Sawa gathe. Ũrĩa arauga rĩrĩ. Ni ndiretekania na ndiri kuguti mundu ire metu ugo ndinde ati ahubagwo ni pukakare mundu guthi kwiyethera etherera witura wigue toru ndira hari ni njukirio 11 ndithagathaga thite ona ni kabidi gatu majerero ndorete nyando ngithi kwa Kurate ariko harume ni mere metu ori hau ndarega nao ari hakwe kagatheri please au jira nitotethera hewe toro Kia kwa delike. Tokuri kana kina kape gukuri. Guti mundu no mo ko ndira ko ada broketi ado ari otaji nginya wai te ono de makwa ne wira. Kugo Lewe orenda mpango wa Kando. Ogio kama tumia awe kelio ya una ndogethi wona to yore. Kugo aro bikolisio ndio neke. Tareke ngori atiriri. Lewe orenda mpango wa Kando. Sikula ndera mpango wa Kando No okiro ogakira mukiri ayiko no agithio yihanyihirie maundu maketie niguo no nginya yo ngi thank you gatheru
Haya. Thank you. Reke tukorwo tukioye. Yo. Hello, Geshoke. Muriega. Githuke kwana atia? Twega muno. Karatina ni kwega. Kwagirite muno. Tugacokia ngatho wi mwena wa maguta mariku we? Ni ndi mwena wa muguri ari muguri agitagwo mai. Agikoro mwa mukakanye ko mukakanye okona kiri mundu nyendete ri. Akeri nyendete respect muno. No gikoro kwina ndarari nake ndukagie kumuonia ta rarugaruga mbere yake fatire kumudina ngira uge muno. Fatire kwara tora mwikiria moko kana gotua bati uria rauga ona gikoro giteka undu gatari kiemeri. Fatire kugira gira ya uge ya kumushokera no kumushokera mbere ya ndu ciagu. Kosi cia maundu macio mothe ni respect. Na witogeria wotio tutu tamutumia witogeria niguo thank you muno Githuki reke tuwe thimu na atumia muhure thimu tafadhali reke atumia mugikiririe uguo hello ukenjikirie nja kunjikirie nja hello turarie na ukuma mwena uriku ni kwega muno turarie nao ana mudo taberito kuma kwa bana wanyere nyire ni kwega derito tina murwe jafiti kiasi mukibya thank you na ne kitaka muno thank you riwe mwena uriku de mwena wanyere gishira lewo ni uri dijuba rere mufango wa Kando ni kimwega ona hari athuri ona kana hari atimia thanks ando mafasaye maikare mareke kimwe na maikare mehokanite niguo wakigetheria ageni aku ogetheria ageni aku kwa mwana itheka niguo thank you muno Juka hena thimu ingitue ya mwisho hello reke tukorwo tugithie na mbere niguo no riu ri fita ni kawega ni kuga ndwagirire no wikuo undu uria wamani atiriri nginya hunjia menaguo no ni ho hatwe haha nigetha kumenya atiriri niki gigucungiriria niki tugwika tuigatiriri wa mutumia wina mpango wa Kando tuigohoro atiriri wa ngeci uhoro wa mpango wa Kando ri gereka ngure ti mundu wendaga ni gwikora ekoraga ku koguo ti mwega ti gwikora ekoraga ku na gukorwa atiriri gukorwa ni ekoraga ku ti ti mwega tondu riri ni uraheana hena batora hingia tondu riri tariuri mundu agurana ni undu wake kindu gitagwo na githu companionship kana mukorogwo mwe hamwe na mundu ungikora tari mundu uramwina ni tuthie hana agakwira ndebise hana ni tuthie hana ndebise hana ni ugwetha mundu ngwa gwika atia agutwaraga handu hau ako ni maundu ire mabataro maria matumire wambuiagirwo kwa mucii athi kwa muthuri we ri ndaramahingia ri ni mekuhingio ni mundu ungi arafu ni hari uhoro ucio wa kumenyanira andu ni mamenyanirire muno wa ngeci makigia ciana tari atumia itu magia ciana akiona yu ni aiganira ni akinya ona ithako riria mwathakaga na tundu turia kwira ndekaga atia no wathi wacemania na undu ucio wana hau njari wamwira uria wamwira ni gwikaga atia wamwira ni gwikaga atia ni agukenagirira ona ungimwira atiriri muthi ni ndeigwa itari mwega muno ni uguthambia maguru ni uguthambia maguru uria wamwicira guthambia maguru we no muthambie no ndimuthambie ndi serious no ndimuthambie no endangita guthambia ni undu wa itumi itiganite no wanyita andu haha ni ngedi uhoro wa background kuria mundu imite iyo ni mataga muno makiria arafu ke njuge tondu hau ni njaragia muno na ni njira gwatiri ndihendete muno no kiu nikio gitumaga andu moke hamwe kihiko-ini uhoro wa kwenyuranira keki iria meragwo makienyuranagira marikia kunyithanio haria ni hari gathina kariho hatikoragwo hena waragania wagirire kuma aria tukoretwo twi nao na ringi ni kugeria kumabundithia makwira uguo ti wega uguo tiki na niguo igwa gukirwo atiriri ona tukibundithia andu horo wa premarital counseling na marriage and family counseling wita mutumia ri hindi ya mugutwarana na muthuri waku na ko street ni ri twika mundu very decent no thi wega muno no wakinya muci mwatonya kuria rumu yanyu ri bia prostitute no nyende kumenya atiriri mutumia uyu ugaga ni aregire gukwenyuragira keki ri okirire muthenya muguo kigwa ndekuhota kani undu wa mwikite exactly the question naguo niguo kwenda kuria atiriri we utarenyurirwo keki ri ona we murire wa keki waku hana atia tondu athuri aingi ni metuire atiriri ati ndeto ino ya keki ni ya rume ika
muhaririria waku wa mutumia ri umuharagiria nginya ha niki kiratuma o expect kugetha kuria utekuhandite niki kiratuma uthio ka withdraw fegi uteguikitie kindu mutumia uyu muthenya mugima ri umuhariririe nginya ha mundu no mene twikire very selfish na nikio kiratuma athia kethereja toni oyi ena rutha hihi kuringana society na expectations ya society ni etekirikite hanini tu ekore agithie jana ndangiorio muno arame matiuragio muno mutumia uyu utigagwo nyumba ri wenda bataraga keki atigagirwo u kiuria ni giki utanaruganja ni getho kethere ukehangire ohune ri ni wambite kwiyuria atiriri uyu watiga nyumba wa mutiga atia niki giacungiire we gukorwo akiura tareke nigucokerie kiuria kiu aroiga nigucokerie kiuria kiu aroiga naturally na wambo-ini uyu uguo tiga no kwenda ugiikia muthi ciake ni getha iganire ri kuguo na tatiriri mundume ni explorer kana mundume ni kugeragia ko explore maundu maingi uguo niguo mbitwo na nikio wonaga mungigacamania na mundume nomo mungicamania nake na akoni uria waku angicoka ikitie mutoranite uguo acamania na kindu kiega ni huguragwo uguo ndugatirania werwo atiriri werwo utie maguta na respect kuguo tuhorore respect ya gukia moko uguo no wakanio no atiga gukaria wakanio kwa ihu mundu wanyita riu niguo ndenda kuga atiriri tigaga gutetera mbuthi ciako mundume ni endaga undu ucio waku explore na kuyo freedom kiuga gwika atia tondu we ni give our seed he gives the seed aheanaga seed taruo no ngithio thome na wambo-ini oyo hau ri heiguria Isaia 4 yuga atiriri kahinda ni karoka atumia mugwanja makenyitira mundu murume omwe mamone twenda gwitanio nawe twina irio citu twina nyumba citu cia gwika atia no utwehererie giconoke ya uko tutina reke ngori atiriri wamboi reke ngori kagwima agithiaga na mbere ri na kuoti gacigo mundu oyaga cigo karia karamugu nae bibilia ndari handa wangi oigora kagwima daici mutumia wina muthuri wina mpango wa kando ri ungimwira atia mutumia wina muthuri wina mpango wa kando wa mbere ataramba gutwira muthuri cinembe ecokerere eurio nake acangeire nginya number 1 aikona ni hati handu acangeire ena rutha rwa kurakara rwa kuya makinya maria agirie ni kuoya undu wa mbere mpango wa kando gutiri kindu gicongi wa mbere mutumia wiritwe mpango wa kando ti aingi ni anini muno mako mari ehokeku tondu hindi we gwaku na mukagu undu wa mbere ndumuoyagira thimu kegwire undu uri kwa we mucongi muno na ni opinion yakwa no ndimeheana tutanatiriha no kiria yakwa ni giki hindi otamuoyagira thimu ri hindi otamuonaga tondu muonaga mathaa matatu muthenya ri hihi onangi umuonaga weekend ri to no nginya uige gwaku na mbica iria yagirire na no nginya mutumia wako ikaraga akimenyaga we ni we wika ndukoragwo na mundu ungi uguo nduri hindi ungihe muiritu ria mathaa maingi umuthimagira mahinda mutumia ucio ni mutumia otari angi wiciragia koragwo kutha icio ingi mpango wa kando uyu ri aikoni ahiukaga uguo to ni amenyaga program yako ni amenyaga we winuka gwa kutha 2 cia tuku uguo ungiingira gwa kutha 2 ni umwiraga ni ndakinya mucii ndukahure thimu mama eguku akamenya ni waingira mbwa kali aruga njoguo we athiaga ku mathaa mau mangi akoragwo ku yangi ko kuria athia na ku ri ni kurware we okugira murimo urehere mutumia twiga atiriri wa ngeci na niguo twetikanirie niki gituma kwa mpango wa kando ni wikuo that's a fact wikuo na gikuya kiuga atiriri na akimwendio thakendekaga atia ndacayaga tondu ni waingira kundu kuu koro wetereire maciaro maria mekuma kundu kuriku o tore mundu atonyaga kihiko-ini ko wetereire kihiko maria me kihiko no reke njurie atiriri kagwima mundu arega kukira mutumia niki atiriri ndakwira atiriri na ni ndoiga kaingi na ni riu ndina experience over 20 years na counseling na maundu maria handuraga maingi ni ma marriages ona taire ndahori uthimu kuma murimo o maundu-ini macio ndirari macio tutigikiaria haha na no maundu-ini mariku ndenda kuga atiriri mundu me ndahua na mutumia na ni njugite show-ini ino ri uria mundu ume ombitwo kana ni oyitagwo wayari tio ya mutumia no anyita riu tondu mundu ume ombitwo ewa ni ari kiundu kiho giko kiendaga guikara gigikaga atia githuthagirwo kwa giko gitirathuthirio kuria tondu ni agikirirwo mbete ri ni aciarire ciana na ni gwitikania kuria atumia mekaga uguo kuria atumia makinyaga magoro riu magaikara kwao reke twambe tuthome feedback igire kana ithatu na nigetha tukorwo tugicokereria na nigetha nake kagwima atwiri atiriri tondu wi muthurire ugutara atia mutumia uyu ugureirwo mpango wa kando kana wina muthuri wake na mpango wa kando tondu wi muthuri ni ukumenya uria gukorwo kimwira reke twambe tukorwo tugithoma ndumiriri igire kana ithatu na nigetha tumenye andu uria marauga. John Mwangi, wanaume huharakisha kula matumbo bila kujua nyama hufuatia baadaye. Imagine. Guy, Patrick Gedeji,
Mundu ndagiaga mutumia ungi ni kwenda ni maundu maria mundu onagio ni wa mbere. Correct. Mutumia nake no age muthuri ungi. Haya, Karen Munene, I seem a woman. It seems a woman. Your description of good wife, Mr. Kagwema, is like she is a slave. I'm so sad how women is still viewing as a thing. How a woman is viewed as a thing. Macio ni maundu ma Karen Munene na ndangĩũrio ni views ciake na she's entitled to her opinion. Gathu wa Sky Lincoln Kalao mũndũrũme angĩaga wendo gwake na gĩtĩo ni egũthiĩ nja no niĩ ndĩra advocate mutumia wa njoherera andũ ni maikare thĩ marie na iguru wa mothe mahoya muno ndira advocate hari mutumia wa njoherera no andu ni maikare thi na nigetha mukorwo makiaria maundu mao andu matike Gathu Skylink akiuga andu magire gukorwo makiaria maikare thi marie na nigetha makikorwo makiaraniria. Caution Joki, beautiful ladies and gentlemen, big up, I love your show. Thank you. Yeah. Haya tucokererie no moigwa ndumiriri Tutaigwa ndumiriri na ate mundu ndurume ateng'erera kuri riu ni mutumia wa mbere mureta matumbo riu ndugu ndaiga atiriri ngai ndingeregana na horo ucio arenda kuga atiriri ndabendeke wambuiarie ni ndingeregana na horo ucio muno andu ni mahiukire no toguo mundu rume igua atengerete kuria matumbo gikora nyamari ona atumia ni kuri matengerie kuria matumbo gikora nyama to kwe mundu hikite na rigagwo niki giki kiahikirie tondu onete orungaru 6 pack machairi uguo githuri kanda yeho hano akinya nyumba agikora atiriri ni gute ni itumbo aikara agikora athuri ri ona ti kwihumba muno tiki ni responsibility agikiria raici gakuo kaingi ino tinya ino tinya makoguo maundu ma ne both ways to mundu rume tengeragira matumbo na mutumia natengeragira matumbo na solution yeho na solution ti Mpango wa Kando solution Mpango wa Kando ni gustaka tware kanina kwina rume gakuo kaingi onao ore statement iwe gukite ri uhoro wa kwamba kuria ikwe kuria ki matumbo wacoka ririkana nyama actually ndiguka na njire warageria kuga no ni perception yake menyita uhoro wa kuria matumbo ri ugacoka kuria nyama ri ni atiri talking about the preparation to be you rather me understand no igwa ri utiga kungararia tondu we una na time yaku na ni wari andi gukararagia na nikyo wona mugikatia taguo ko ni ati no ginya kira niguo ndiramwira ya maguta we ya maguta tigana nake niguo no muthi ndoi no me nake riu ri ndenda gukwira atiriri uhoro ucio wa kwanjirira kiria ri matumbo gacoka guthi kuria ugakora nyama ikuo ri to me ore da conceptualize uhoro ucio ni uhoro wa preparation utumia ni gugite ndahuwa na mundu murume no nginya uharirie uhoro wa kurugira ta muithikiri wa kuiya kana ki I think that's matumbo marokira haha matumbo marokira riri matumbo marokira gutengera botige marokira gutengerera tondu riri nyama ni cio njega na nyama iro igate the end product koguo ri wambe uharirie muno getha end product ikorikite atia no mundu meri and that's the way they are wired ni ndeciria atiriri mundu ucio auga atiriri watengereirie kuhikia kiria utangiendaga utangiendire ugicoka ukimenya tikio ni kuri na atumia ega tareke mburi atiriri tareke nani njuri atiriri tondu wiga watengire kuhikia kiria utekwendaga ri na ni wamuhikirie tondu wafuzirwo kumuhikia ri wakihikirie kiria utendaga na njira andu ekire wendaga etikio rathi kwimba ndenda gukwira atiriri na ni njugire ni gutina ri guoguo andu people are not real matiremenya na matirenda no tajira atiriri kagwema thaici tondu wi muthuri na uraria ta muthuri ri na thuri nio mena Mpango wa Kando ri ungicemania na utumia tuge nie kana sister yaku ri muthuri wake na Mpango wa Kando ri ungimwira ni ingimwira atiriri ingimwira ende muthuri we unconditionally wage ciugite kiri hene an example eho and is a life one na nigugeta ugo tondu mundu cio ndoikaine harari mutumia omwe mutumia mugi muno na wendete kihiko giake no ramenya uri areka muthuri arathi araga na Mpango wa Kando na marathi maria igirira handu meigirira handu ri marika kuigirira handu ri jamba ndirari kanyamo muhuko ko makirikia mitugera mareka kari matie kindu gia kuriha marero gikare iharia tondu mutiri kindu gia gwika atia gia kuriha mutheri arakorera namba ya mama arakiana hurira my wife na bereko mutumia ni mundu very senior ni mundu rutawira ni mundu tete na ni muhonoki kwasa kinyori baikaga riu ri mutumia aroka aramwe haiya wanie ni guthire atia guthire niguo niki gutari tutirihite haria ni bia cigana irarihwo ari haracoka roria redio no mai na watirire we na weri ni uma na tigiti wa kuinuka aca no mwe nake ni muthuri wakwa nyita tigiti wa kuinuka no ucarie muthuri waku tigane na wakwa
marainuka muciaro ya muthuri na maraino thutha ukiria kira rakirire maraikara na mutumia maraikara riu kana no ina igiriro makara ndiramenyera mamegwika maraikara mutumia ndana muria ndari amuria kindu kandi rakinyira muria ati ubakaga atia thana na wangorire ora akibwa nie ngwendete ugo ngwendete na nie ndi undu ngakuria wenda gwikora na nie ngwendete ugo ngwendete nie ni honokete na kio gatumira ngatiganithio ora ni gikuo tathikiriria ni no njeke ugo tathikiriria mundu ucio araikarire arera mukanire ngwenda kumenya ngai ucio hoyaga ni uri no igua arathire arahonoka today as we talk Kando ikorwo we pastor kwa mutumia uri nathire akimurugira na maundu maingire ndirakiuga ati atumia magikagie uguo no na mutumia uri ni mugi uguo ingimera atiri wa ngeci mundu ni understand mundu mwira wake menake umu understand arihirwo rumu hadie ndio arihirwo rumu ya example dahe anda wetiga muhikia heo tigiti ndio agicoka haria kumite nigetha akaroka guka rucio nonsense kegwire eto tweka realistic bwana no wende mwariguo ri no wende ni mutumia ucio arari haru ni ndakwira atiriri ni ndingienda no uri mundu gutwika nando tire ngenyita uria urauga ni atiriri mutumia no ate kihiko giake na moko make kana acokererie na moko make that's what I mean exactly the point undu mwa mbere gwenda kuga ni atiriri taru ungithie mabururi ma thunguri ni athungu matiri mauru mwa mipango ya Kando uramenya uguo muthungu wanogania nake ni wanoga ni mwarikia no horo cio ni wathire handu hari athi uguo ni guthia ongi ni athi uguo kire guthia athi akoya ongi agatindika agatiga agatindika agate no to nginya ate manogania agate that's what happens na to nginya niguo totari aria manathi mabururi ma nanja ni moigaga atiriri tagua kote America wata ukora mundu ahikite uri agatatu nguri atiriri juria ungikora mutumia waku ena mpango wa Kando ri ungika atia ingikirira ni hari kindu kimwe njugaga niguo ndirakwira tani as a marriage and family therapist ri ni njugaga ngoiga atiriri wa mbere na niguo ngwenda kwira mundu wothe hikanitie na wena kihiko na ki no nginya ukorwo wina kindu gitagwo a small emotional divorce ni kuga atiriri wangicuke kora muthuri waku uria wihokete muno anyitite uguo hagitwo ni mundu akimumunywo ri no agiro no ukona handu ati no urugame wirorere drama iyo tu na ndukugwa ni kimako na ndukurumana nigetha kaundu kau gakae gukwana ko stability ukorwo ukimenya atiriri undu uria happen na kuri andu arege no happen kuri we you are not an angel undu uria happen na kuri andu arege no happen ki no ndi mukorie rumu na mundu ungi no wangore no mutumia ungi wana korwo na ki kundu ti muraika maundu macio ni mekaga atia no riu ri ni wega kugeria kugitira handu atigega atia agakinya kiu kiratuma oe mundu amutware kuria ri gatanginjira njire atiriri ni nyonaga handu hana na ni wega na ni kwenda kija kwira arume to muhaka ati mukorwo mwe mucie twara mundu rumu na kugugo to ni ndaga gutwarwo rumu one yakuhuana etha me tumai tuhiu arugirwo areherwo irio hau muri asafu tiura safaga mucie nene kwira ni wega nawe kwirwo ni ugutwarwo ri tia guthie kunegena ati wona watwarwo wari agukugia ati twari magana mana kahita ngiuga tukarira mucie ndo betugote iyo ni wega twa ko muno ire wori na wokete na wo ndo anyita yu betugote ndo betumaga bipange ya Kando iki atia yonekane no horo wa drama queens atumia ingi ni makome ma drama queens kaundu kanini geke karuga na iguru ageka atia ageka atia mundu mirerete uguo acoka akakuni ni yake ageka atia akehingira agakwe na gikoria gukora mundu ungi umweterire na moko mwire ati karibu hapari ningi akoni guthi kuheo mathina tari kwa muhiano wa ngeci na ndu cio wi komoni muno ri atumia ingi ni maratiga athuri magathirura rege gwiciara ciao ciarikia gucia aria mahikite roya ciao ati gadi kuona mwana ugatiga muthe to no amutiga guku ri gwika atia na neka nginyage kiugo kia mwisho solution yakwa ni atiriri tutigotigana na ihiko citu na tutikugia na mipango ya Kando njira nyingi cieko cia kugitira mirimo iria andu mahuthiraga protection cia kugitira mundu ndakagĩa na murimo wa mukingo no ni kuri kindu gitagwo the soul na soul ni nafsi yaku na niyo we hindi yothe waskata mbegu ciaku kana wauma nja okowe mutumia waingiria mundu rume ungi thiini wa kihiko giaku ati mpango wa Kando kana we mundu rume warehe mutumia ungi mpango wa Kando ni soul yaku wekira marima koguo apart from guthukia mwiri waku na mirimu ri na guthukia kihiko giaku na ndugu yanyu na mutumia waku ri roho waku ni urakurunja na hario maundu ukuremwo ni gwika ukweheria ugukorwo tari na riri na hero irigo rukoragwo thiini wa mundu ruirigagira mbeca ciaku rukairigira thayo waku na gikeno giaku na makiria ukahanda mbegu cia rucire ciana ciaku ikagetha we muthuri we atuire tukaiga Kando uhuthagire na hau ukainuka gwaku mwariguo na gato aragibara
na he mutumia woyaga mwana wene ukahuthiraga na hau uguo murugo ithe twaragimara tungiciria rucio na twicirie ciana citu ri na turore uhoro wa nafsi itu kana the soul dio itagwo atia na gikuyu to niguo nganga ne ngoro ya mundu ri tiga kumihurunja itikira guthondeka mucii tatu atiriri gutire na njira ya riuriro ugerio ria wothe ungika kiugo kia mwisho kiugo kia ni ukuga kiugo kia mwisho ni atiriri ndina githomo mweri 25 ni njui tigo kwendaga njuge no ni nguga mweri 25 ndina githomo Destiny Gardens okiria twari nakio mweri 4 gikiri gia kwira ciana atiriri cokai thukuru na mubango tumateithie kugaya mathaa mao kwiyitikia kwimenya na kwiyenda ukutuma mbeca ciaku ciringi 1,000 cia mwana waku mwana miaka 13 guthie nginya 18 utume 1,000 imwe tu kwi 549655 549655 warikia wikie message kwi namba yakwa ya thimu thie Facebook ni ukumikora. Thank you. Ni uria nguga ni atiriri ni undu wa guthondeka maundu maya to nginya atumia njoherera ndoiga matioka ni undu wa kwenda moka ni mundu wikoraga kundu kuu na nigetha andu mahote kugiriria maundu maya na mahote kuiga maundu mega matige kuyana maundu macio ri makanitha ma pastors na roria mari kuo ni metigire kindu gitagwo counseling utarani wina bata muno makiria tari we yetu makihika matikagwo counseling ire yagirire to riu na pastors ya mugari ni counselors no matiko mathomeire counseling na wega gwitikira uguo riu njuga ati andu mathiae counseling magatarwo makanitha-ini ona aria mahikite gukagia na counseling cia marriage couples ni ciekaga na mundu ni ateithikaga muno makiria tondu riri maica maya tutiraikara kagwima no ngirire Facebook ini ndaingirire ini we tagatia no kagwima mundu agukore ku kagwima oguo kagwima kagwima umuthireke nguhe uheane namba yakwa ni 0722 348 818 niguo noti mugwanja igiri ithatu inya nyanya thengio muno ni undu wa maundu mothe thengio muno ni undu wa guka ngai wa muoyo murathime ni thengio ni wa guka gutaraga andu na nigetha makorwo na kihiko kiega. Thank you.